kwanza nĩ ndirikanaga he mũndũ wa mwĩrire atĩ rĩu waamua kũneana mĩoyo ĩrĩ na nĩ mũndũ wa family akĩmwĩra rĩu watua itua kũneana mĩoyo ĩrĩ, yani nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ mwathiĩ hau mũtiratobora mũrĩ erĩ, a family member nĩguo aigire. Na rĩu rĩrĩa mama anjĩrire ũguo na nĩ makinyĩte handũ nginya makahana ta mekũ demoralize mamu mũno nginya akarigwo rĩu egwĩka atĩa. Rĩu nĩho mamu mũthenya ũmwe anjĩrire rĩu kumania hau ũhoro ũcio wa atĩ nĩ ũraheo higo nĩ ũkirwo na gũtikerwo no ũrakũhe higo, andũ makamenya wĩkĩrĩtwo higo na ũhoro ũgathira. Akĩnjĩra nĩwe mwanake hau ũrũgamĩte ona nĩ ndĩrarigwo wakinya atĩa haha. Kĩrigwo ũyũ nĩ atĩ arauga niĩ nyuma wĩra ũrambi kũnjĩra ndakinya atĩa haha atĩa. Akĩnjĩra nĩwe pressure yaku ĩ igũrũ mũno, ona nĩ ndĩrarigwo ũrũgamĩte atĩa thaa ici, yani pressure ĩno ũrĩa ĩ igũrũ ona ndwagĩrĩire gũkorwo ũrũgamĩte thaa ici. Nĩ njĩrĩtwo ndware mbũri anga nĩ njĩrĩtwo anga ndiahoire irua anga ndiekire atĩa anga maũndũ maingĩ. Nĩ atungatĩri marakwĩra nĩwahoire irua kana nĩ gĩkũyũ? Nĩ rĩu ti gũgĩtarwo mũcoke na mũciĩ mũrore anga rĩngĩ kwa indo cietirio na anga mũtiatwarire. Kwĩ ũngĩ ningĩ wokire akĩnjĩra anga rora anga kwanyu kana nĩ kwarĩ anga mũndũ mũgoto okorwo nĩ ũregete ogo maũndũ nyarari niĩ hatirĩ maũndũ itaiguĩte maũndũ maingĩ mũno mũno. Niĩ nĩ thiĩte nginya ndĩiguaga ahunjia aya ng'ũũ nĩ ũkĩmoĩ aya akĩrĩaga damu ya Yesu sijui anga kunywanga ndo kũu guothe nĩ thiĩte ngĩgeria tu gwetha ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Mũndũ ekĩrwo higo immediately rĩ, mũndũ ũcio angĩnyua maĩ rita ĩmwe rĩ agĩrĩire gũthuguma rita ĩmwe, anyua rita igĩrĩ agĩrĩire gũthuguma rita igĩrĩ, kumaanisha anything yenye unakunywa inaenda straight imepitia kwa figo inatoka vile ilikuwa. Karibu sana na ngũnyita ũgeni mũno mũroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na Castro Media, na nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya niwe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ kuma ng'ongo na ngwĩraga we niwe gĩtũmi gitũ ũkorwo tũkĩhungura ng'ongo ciothe na itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, tũgakorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩgariũra, na ona tũgagĩkorwo tũgĩkũrehera ng'ano cia mwanya mũno mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno mũno, nĩ mũmũĩ muona kũndũ kũingĩ, mũkamuona TV-inĩ nyingĩ, mũkamũigua mũkamwona athiĩte mabũrũri mangĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe njarĩtie nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye akoretwo akĩhana atĩa. Karibu sana. Asante. How are you? I'm very fine. Ukoretwo hana atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ sawa. Ndirĩ na ũru nĩ ndĩrenderea wega, Mwathani nĩ amenyereire. Amen. Yeni. Wow, mwĩroreri tũtirĩ na mũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ĩndĩ oĩkaine ta DJ Triple, mwana mũigua kũndũ kũingĩ, na DJ Triple okire kũmenyekana mũno mũno makĩria nĩ mũrimũ arĩ naguo akĩrwarĩte na Ngai nĩ amũririkanire na agĩkorwo agĩkĩhona. DJ Triple, yes. No nyende wambe ũgeithie mwĩroreri ũrĩa ũmwĩre wĩtagwo atĩa kana marĩtwa maku nĩ Triple kana he mangĩ ũkoragwo namo ya ũmere umĩte kũ? Asante. Mwĩroreri wa Castro Media na Kikuyu Flavor, ũyũ nĩ DJ Triple the Mix Pro, na ngakena mũno nĩ gũkorwo ngĩnyitwo ũgeni gũkũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria rũgendo rwakwa. Nĩ njũĩ aingĩ mamenyire rĩrĩa ndarĩ mũrwaru mũno, no nĩ ndagĩthire na ngĩrigitwo kũrĩa mwena wa India, na rĩu ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria njane ĩyo yakoragwo ĩhana atĩa na nginya harĩa nginyĩte. Briefly Triple, no tũtarĩrie umĩte kũ, waciarirwo kũ na wathomeire kũ? Oh, nice. Niĩ ndaciarĩirwo Nairobi actually. Ngĩciarwo twaikaraga kũndũ gwĩtagwo Kangemi. Ngĩciarĩrwo Pumwani. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Naikuru. Rĩu tũikaraga Naikuru handũ hetagwo Mbaruku. Mbaruku? Yes. Kũu rĩu nĩ kuo mũciĩ. Koguo we in short wĩ born town? Niĩ ndĩ born town, no kũrererwo rĩ ndereirwo gĩcagi mũno. To ndĩ mũnini twathamire ndĩ mũnini mũno. I think ndaciarwo ũguo ndĩ na few months tukiuma Nairobi tũgĩthiĩ gĩcagi. Kĩrwo thiĩ ũkang'ang'ane na mbura na heho ya Naikuru. Kabisa. Kwa hivyo mimi ni mtu wa ushago. Nairobi ndokire rĩu ngĩingĩra form 1. Nĩguo rĩu ndacokire Nairobi rĩngĩ.
Koguo primary na secondary primary yothe nĩ gĩcagi gũkua irio na ndici maũndũ ta mau mothe nĩ ndekire. No ingatagwo we ĩyo yarĩ sheria. No amenya ũrĩa twakenaga mũno igwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũingatanwo. No amenyaga rĩu nĩ ũgũthiĩ ũikare ta wiki ĩmwe mũciĩ. Nĩ twamba kwamenya atĩ we DJ Triple ndwendete gĩthomo. Aikone wakenaga rĩrĩa ũraingatwo. Andũ majority of the people na mwĩroreri ti andũ aingĩ mendete cukuru. Of course. Being one of them. Rĩu waigua nĩ kũraingatanwo rĩ, nĩ wakoragwo na kamũcicimũko, nĩ wahoyaga mũno nginya waigua atĩ fees yaku nĩ ndĩhĩ, nĩ ũgũcakaya mũno wona andũ makĩinũka. Ĩni. Haya, nĩ waingĩra form 1 nĩ wathoma o wega secondary, nĩ warĩkia mathomo maku ma secondary, nĩ ũgũcoka ũthiĩ na mbere na gĩthomo? Secondary ndathomeire Kangemi High School, nĩkuo ndathomeire kuma form 1 nginya form 4. Ngĩkĩrĩkia, no ngĩrĩkia tũtiakĩrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ college kana university. Nĩ ndendete mũno gũtuĩka mũtangathi. Iyo nĩyo yarĩ dream yakwa. Koguo na ndĩ cukuru nĩ ndaugaga rĩmwe nĩ ndĩtuĩka either mũthomi wa mohoro kana mũndũ wa kũripota. No rĩu ndakĩrĩkia cukuru rĩ, ndiahotire gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũhoti wa kĩmbeca. Yes. Wow. Ha, rĩu ndũkũhota gũthiĩ na mbere na wĩ DJ thaa ici. Ũgũcoka ũtuĩkĩre DJ ha? Rĩu ngĩkũra rĩ, baba nĩ endete mũno nyĩmbo tondũ mũciĩ baba nĩ arĩ na system nene mũno, alafu nĩoĩ tene speaker ciathondekagĩrwo cabinet. Rĩu baba mũciĩ nyũmba itũ yarĩ ya rumu ithatũ. Rĩu nĩ athondekete cabinet icio, o mũrango hau igũrũ nĩ hahũrĩrĩirwo cabinet ya speaker. Rĩu nĩ wakĩona ũrĩa kwainaga. Yes, so love ya wendo wa nyĩmbo wambĩrĩirie ndĩ o mũnini tondũ baba nĩ endete nyĩmbo mũno. Koguo I think hau nĩho love ya music yambĩrĩirie. No ndiamenyete nĩ ngatuĩka DJ, no nĩ ndendete gũthikĩrĩria nyĩmbo na kũina. Tondũ ndĩ mũnini nĩguo Muigai akoragwo akĩruta CD ciake. Nĩ ngũririkana rwĩmbo rũkiuma ũguo baba agũra CD. Within 2 days ndakoragwo menyete rwĩmbo rũu na ngathi ngaina cukuru. Hĩndĩ ya parade kana cietagwo PPI. Icio nĩ ndainaga mũno. Rĩu niĩ cukuru ndarĩ celeb. Nĩ ũrĩa ndainaga. Niĩ ngũ-lead nginya hau ũguo mbere parade kĩ. Rĩu koguo nĩ ndendete nyĩmbo mũno. Rĩu ndakĩrĩkia cukuru rĩ, ngĩambia kwĩrorera ibindi TV-inĩ. Rĩu nĩguo ndonire mũndũ ũrathaka nyĩmbo na agacenjia, yani the art of DJing. Nĩguo ndamĩonire. Nĩ ngũririkana rĩa mbere ndonire mũndũ gwĩtwo DJ Sadiq na DJ Mo hĩndĩ ĩrĩa mekaga show ya gospel NTV yetagwo Tendereza mena DJ Kroba. Acio rĩu nĩo nderoreire ngĩona haya na ũhoro ũyũ wa nyĩmbo we no ũkorwo wĩ interesting. No ũrĩa areka kĩũndũ rwĩmbo rũu rũgacenjia. Rĩu ngĩgĩa na interest ĩyo, ngĩthiĩ na mbere ngĩroragĩra show ĩyo ngĩigua nĩma nĩ ndĩrenda kũmenya mũndũ ũcio ũrĩa areka. Nĩguo ndekire research ngĩdiscover kumbe wĩna computer rĩ, no wĩkĩre program ya kũ-DJ na DJ computer-inĩ. Hau rĩu nĩho ndahenirie baba atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthoma computer packages, angũrĩre computer. Rĩu baba eraga nĩ mathomo, no niĩ ndendaga agũre computer nĩguo njĩke ũrĩa mũndũ ũrĩa nyonaga TV-inĩ agĩka. My dad nĩ akĩrĩ mwega, agĩthiĩ akĩngũrĩra computer yakwa ya mbere. Maya marĩ manene gĩkĩnyamũ, nĩ ndirikanaga twagĩkuire nake, twakĩgũrire he mũrata ũngĩ wakwa warĩ na cyber. Tũgĩthiĩ tũgĩtitikĩte ũguo kũu nginya nyũmba. Nĩ ũndũ wa mbere ngĩetha rĩu program ĩyo ya kũ-DJ ngĩmĩkĩra. Rĩu ndiamenyaga nĩ harĩ the skill. Niĩ ndeĩraga tu nĩ gwĩkĩra nyĩmbo tu nĩ cikũingĩrana. Rĩu niĩ ndathaka nĩ cia gũthanaga mũno. Rĩu ngaigua kaharathiĩ atĩa. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ngĩrorera magĩka show rĩ, nĩguo ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩkorwo na interest ya kũmenya kũ-DJ rĩ, twĩna cukuru ya gũthomera o DJ.
koguo ngĩenda no ũke tũbundithie ngĩmenya bath rĩu nĩyo ĩyo This is rĩu the chance. this is my chance hĩndĩ ĩyo rĩu ndikiumĩte high school ngĩgetha kawĩra nĩ ndambire ngĩthiĩ wĩra wa mjengo haha West he nyũmba yakagwo hau opposite Chiromo mochari ndiraririkana ũrĩa ĩtagwo nyũmba ĩyo no ĩkĩambĩrĩria mũthingi ũkĩambia niĩ ndarĩ hau ndĩ mũndũ wa moko na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũraihu ndarĩ kamwana o kanini we koguo no wĩra ũcio nĩ wanemire reke twarie ma tondũ ndathire wiki ĩyo wiki ĩmwe ndiagĩthire kũu ngĩkuithio mahiga na reke ngwĩre hatirĩ wĩra mũritũ ta wĩra wa mwako koguo tondũ rũcinĩ rĩ ũmenye tuokĩraga rũcinĩ tene mũno by 5 ũkorwo kinyĩte gate-inĩ nĩguo ID cikĩoywo tondũ mũjengo mũno aneanaga ID ĩyo nĩyo kwandĩkwo kũmaanisha wĩ wĩra rĩu no nginya ũkinye tene tondũ andũ nĩ aingĩ rĩu ngĩgĩkinya ngĩneana ID rĩu no menye mwakinya warm up ĩkoragwo turera yambe yũke ĩna kĩrĩa ĩna thimiti mũrute thimiti mũgĩkĩraga thito no menye wĩra ndũrambĩrĩria hĩndĩ ĩyo no warm up rũcinĩ tũgĩkĩamba tũkĩingĩria rĩu mũcoke mũbangwo o mũndũ mwena ũrĩkũ niĩ rũcinĩ ndagĩbangirwo gwa kwambatia mahiga no menye ũrakua na kĩande na ũrambatia ta ngoroba 3 rĩu kuma rũcinĩ nginya thaa 7 ndambatirie mahiga thaa 8 foreman agĩũka akiuga ĩhĩ andũ a mahiga macenjio mathiĩ kagoto-inĩ magekĩrĩrwo hurumbarũ magatwara kũ harĩa ĩragĩkorwo rĩu niĩ kaĩ ndakĩgeririe gũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩremwo nĩ ũrĩa ndanogire hĩndĩ ndathire kuma Monday nginya Thursday mabeste makwa marĩa twathiaga namo moka Friday kũnjĩta rũcinĩ rĩ ndageririe kuma ũrĩrĩ ngĩremwo nĩ ũnogete na thaa icio ũrĩ o kamwana kanini rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nyonire kũrĩa cukuru ya ODJ au nĩguo ndathire ngĩkora my dad ngĩmwĩra baba rĩu niĩ ndĩrenda gũthomera wĩra wa kũ DJ baba agĩkĩnjĩra ĩhĩ thaa ici rĩ ndirĩ na mbia no ndona mbeca rĩ nĩngakũrĩhĩra niĩ kũrĩa mjengo nĩ nemirwo nĩ nyumire no Ngai nĩ mwega ngĩona wĩra ũngĩ wa marketing rĩu ũcio nĩguo ndarĩhire naguo tũbeca tũnini nake my dad akĩnjikĩrĩria ngĩthiĩ cukuru ya DJ Sadiq yetagwo Genius DJ School rĩu kũu nĩkuo ngũthiĩ nyambie gũthomera art ya kũ DJ ngĩambia gũthoma ngĩgĩthoma course yatĩkaga 3 months rĩu rĩrĩa ndathomire ngĩrĩkia rĩ niĩ nĩ ndendete mũno wĩra ũcio koguo na ndarĩkia niĩ nderwo rĩu nĩ ũguo no ũthire niĩ ndiathire niĩ ndathia rĩu ahingũra rĩ ngathiĩ ngamũteithia gũthambia kũu ũguo nĩguo arĩkia gũbundithia students rĩ ahe chance nyenderee na mazoezi rĩu nake ngwĩciria agĩkĩona nĩ mwanake ũyũ ena passion ena wendi rĩu akĩndua mwarimũ wa cukuru ĩyo rĩu rĩrĩa arathi mawĩra make rĩ akandigĩra arutwo ngamabundithia ngĩgĩikara kũu weo mĩaka ĩkũringa ta ĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2019 hau ũguo rĩu niĩ ngĩgĩbundithia hĩndĩ ĩyo nĩ athire ũguo agĩthiĩ KTN rĩu nĩ atũheaga platform rĩngĩ agatwĩta ũgathiĩ ũga showcase talent yaku ũguo Switch TV no andwaraga kũndũ kũu ũguo ta kwĩ station ingĩ Homeboys nĩ arĩ na show ona kũu no ndathire rĩu ngĩthiĩ ũguo ndĩkũrĩtie no rĩu baadaye nĩguo ndagĩire na interest ya rĩrĩ ya kũ DJ nyĩmbo cia Gĩkũyũ tondũ at some point nĩ twathire tũkĩjoin na cukuru ya DJ Dolls cigĩtuĩka kĩndũ kĩmwe cukuru ya DJ Dolls yetagwo Live Beat rĩu niĩ rĩrĩa ndathire ngĩkora arutwo a DJ Dolls marathaka Gĩkũyũ rĩ ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno ngĩmenya koguo no ngorwo ndĩ flexible thakage ici cia Gĩthweri tondũ DJ Sadiq arĩ mũno urban rĩu niĩ ngĩmenya no thake Gĩkũyũ rĩu hau nĩho ndaingĩrĩire Gĩkũyũ mũno ngĩgĩthiĩ ũguo ndĩbundithĩtie gũthaka Gĩkũyũ ndĩrĩ o hau hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩ kũu ngĩka mazoezi makwa rĩ he mũrata ũmwe wakwa wĩtagwo DJ Ranjos ngwĩciria nĩ ũmũĩ nĩ DJ ũĩkaine mũno akĩhappen kũgerera academy-inĩ itũ okĩte kũgeithia mũrata wake twakoragwo nake kũu na niĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndekaga mazoezi makwa ma nyĩmbo cia Gĩkũyũ agĩũka
riu makiaria hau ri nani no guthaka ndirathaka I think agithikiriria akigwa mwanake ucio ri akona talent akiuma ri agioka akinjira atiriri bro ndaigua githaka wegai no wende guka show yakwa ta mugeni nie ngimwira no njuke haya agikinjira ni ngubanga muthenya ni ngukwira after kindo ta wiki igiri Ranjos akihurira uka muthenya fulani uthondeke list playlist yaku ugoka hau ri niho ngucemania na murata wakwa muno Betty wa Macharia niwe wari host wa show iyo Ranjos ekaga riu nie ngigithie niro riari riakwa ria mbere kuingira station twina host turi eri peke yake ni kio tension iyo ori koragwo ndathinite uru muno riu hau niho ndagire experience yakwa ya mbere kuhana ta ndira host show TV-ini no Betty nake ni akiri very accommodating ni welcome wega hau niho ndagithire uguo makiona nima no hote ngiambia gwitagwo riu kaingi tondu ona audience ni makenirio ni uria ndathakaga nyimbo ngigikara ngithiaga literally DJ Ranjos akiuma Njata TV ugituika kwina vacancy gukirwo kwina interviews riu nie ngithie interview ya Njata TV no twakiria ingi muno tugigithie tugika interview hau ngicemania na murata ungi wakwa witagwo DJ Shark twekire interview twari DJs taigana rimwe mekire interviews tugitigwo DJs eri nie na DJ Shark riu gituika atiriri ni mararemwo gucagura kati yakwa na DJ Shark ri no kuheo show ino no guthie nayo haya riu ri badai riu hindi yo niguo covid iroka kuingira riu hindi yo station ni ciambia kuhana ta cira struggle riu koguo tutiahotire kwandikwo wira officially riu gituika atiriri tukumuheta platform mucenjanagie uyu agoka wiki ino uyu agoka ino ingi muthondeke ritwa rianyu riu yo yari arrangement ito na host wa show iyo Betty wa Macharia riu koguo nie Njata TV ni ndagutha wira wega mwaka na nuthu pro bono otegũikio naki no ndirakwira tondu yari passion yakwa show iyo yari njega yani ni ndaiguaga njiganire muno na itekuriho because ndekaga undu uria nyendete na ni ndakurire muno at that point riu koguo yari experience njega muno tugigika na Betty show tukiendelea hau niho Shark onire wira Mount Kenya TV akiuma riu ngitigirwo show day week ngihana riu ni tari ni riu the official DJ wa show iyo riu uguo niguo journey yakwa yagithire thiete niguo Njata yagithire show iyo ikihana ta yagithira riu baadaye niguo ndokire riu ngiingira Githima TV iri andu maratuire mamenyerete nayo riu Betty ri Njata twauma ri tukiamba tugitigana nie ndoka Githima ri twokire tukiambia show na host ungi wetagwo Yune tugigika show nake for like 6 months nake akiehera Betty agiuka ringi tukigia riu na reunion ringi ni tondu chemistry itu na Betty ni ashikite muno riu koguo agiuka tukiambia show nake riu hau niho tukugutha show nake for like another 1 year twigithima TV but riu sadly niho murimo wanyiteire ndi show-ini mwiri tathira mbere na kwaraniria na DJ Triple na ni agitutariria rugano rwake uria agiukiria agituika DJ na rugendo rwake rothe uria agikoretwo agigithie ngigucokia thutha hanini ni wanjira ati haria muri anini baba wanyu ni endete rwimbo muno na hu niho interest yaku na nyimbo kana na rwimbo yambiriirie kana wagire interest ya nyimbo hihi ni weciragia kana no wine ritaringiririo ngigatuika mundu mugima kana we wainaga just for passion and all that ni ndainaga tu ni undu ni ndendete Muigai wa Njoroge muno no ni ndeciragia ni ndioka kuina ona ngina umuthi no njitikagia one day one time no ndiriina ni tondu ni nyendete kuina muno tiga riu no ringi ngigwa thauti tengi uguo ithie south ni bado rikwende kwa Muigai muno hindi iyo ri Muigai ni ainite rwimbo rwetagwo Wagaciaire
roinagwo atiriri ndokirire ngiugaga mbugo gikiana gugituko ngiriraga ngaritonyete nyumba yario maitu irutite ruyu njora oiye ni ng'aragu na ti ng'aragu ya irio ino ni ngari na ti ngari ri maroro wagaciaire kayoriganĩirwo mwana rĩ ruo atĩ nĩkĩo watongorio nĩ thuti na merirĩria mamwĩrĩ mũthuri we Nyarara wanyararithia Ngai na kiugo mũndũrũme wa gĩtuku ya ndoro. Rĩu nĩ ndainaga nyĩmbo icio mũno ndĩrakwĩra thukuru nilikuwa naanguka na wote. Ulikuwa unawaangusha wote wagwana wothe ndarugama harĩa parade. By then wina mũrũri ukwenda wine rwĩmbo rwaku no rĩu ndendete kũina na gũthikĩrĩria nyĩmbo rĩu interest ya nyĩmbo ndendete mũno nginya mũthĩ ũyũ nĩwonaga no ũrĩina na nginya mũthĩ ũyũ no nyonaga one day no ndĩrĩina. Wow, Ngai nĩagakinyanĩria merirĩria macio kabisa. Rĩu rĩ nĩ moka Gĩthima nĩ waruta wĩra mwĩna Betty na nĩ hakinya handũ atĩ rĩu nĩ wambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ mwaka ũrĩkũ ũyũ na hihi nĩ atĩa wambĩrĩirie kũigua nĩgetha ũcoke kũmenya atĩ rĩu nĩ kũrwara wĩ mũrwaru? Mwĩrĩ wambĩrĩirie gũthumbũra 2020 around March na niĩ ndarwarire ndĩ show-inĩ twĩ live. Wow. Yes, nĩ ndirikanaga nĩ interview twekaga twarĩ na guest. Rĩu Betty nĩ interview ekaga na niĩ ndiakĩrĩ macini-inĩ. Rĩu rĩrĩa Betty anjĩrire tũgĩcoka ũthake rwĩmbo rwa mũgeni rĩ niĩ ndagarũrũka kũrora laptop rĩ ngĩona ndirona ona kĩ. Ngĩona ndĩrona gĩbii ngĩra Betty ĩno Betty ndirona laptop. Betty agĩciria no itherũ rĩrĩa mũringanaga na mũndũ mwĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra Triple tiga ithako we thaka rwe no niĩ nĩma ndirona kĩndũ. Ndionaga kĩndũ ndonaga tarĩ kĩ-white. Rĩu Betty etĩkirie nĩma ndirona rĩrĩa enlargire maandĩko ma laptop makĩihũra laptop-inĩ nĩguonire hihi nĩma anga mwanake nĩma ndarona biũ. Nĩ ndakĩng'ang'anire na ngĩka show ĩyo na ĩgĩthira. No rĩu niĩ ngĩinũka rĩ nderire ndĩna thĩna wa maitho. Rĩu koguo ndauma wĩra rĩ ngĩra Betty hĩndĩ ndĩrenda nyume thiĩ thibitarĩ ndorwo maitho nĩkĩmeka. Tũgĩgĩtigana nake akĩnjĩra we wathiĩ thibitarĩ rĩ nĩũkũhũrĩra ũnjĩre ũrĩa werwo. Niĩ rĩ na ngĩinũka thimũ ya mbere ndahũrire ona itaumĩte gate-inĩ ndahũrĩire mama ngĩmwĩra ihe mami nyuma wĩra na maitho rĩ ndiũĩ nĩkĩmeka marehe thĩna o rĩmwe. Ngĩmwĩra no ndĩrenda ngerere thibitarĩ thiĩ menye nĩkĩ kĩũru. Niĩ ngĩkiuma wĩra-inĩ ngĩthiĩ thibitarĩ ĩkũrĩa ũguo mwena wa Loresho ya maitho ĩtagwo Lions. Procedure ya mbere mũndũ athiĩ thibitarĩ mambaga kuoya blood pressure. Rĩu koguo ndakinya rĩ nĩyo yoirwo ya mbere. Yoyo ya mbere nĩ ngũririkana ndagĩtarĩ tondũ niĩ ndarũgamĩte nake aikarĩte thĩ akĩndora. Rĩu niĩ ngĩrigwo nĩ kĩ ũyũ akĩnjũria atĩrĩrĩ mwanake muoka naũ? Ngĩmwĩra ndoka ndĩ wika. Akĩnjũria wauma kũ? Ngĩmwĩra ĩhĩ ndauma wĩra no maitho nĩmandehera thĩna ndoka mũndore nĩkĩ kĩũru. Akĩnjĩra nĩwe mwanake hau ũrũgamĩte ona nĩndĩrarigwo wakinya atĩa haha. Ngĩrigwo ũyũ nĩ atĩa arauga niĩ nyuma wĩra ũrambi kũnjĩra ndakinya atĩa haha atĩa. Akĩnjĩra nĩwe pressure yaku ĩ igũrũ mũno. Ona nĩndĩrarigwo ũrũgamĩte atĩa thaa ici yani pressure ĩno ũrĩa ĩ igũrũ ona ndwagĩrĩire gũkorwo ũrũgamĩte thaa ici. Akĩmakia mũno niĩ ngĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Pressure yakwa anyonirie yarĩ 200 over kĩndũ 180. Nĩ kũmaanisha yarĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ pressure normally ĩkoragwo range ya 120 over 80. Ĩyo nĩyo normal. Na niĩ yakwa nĩ wona 200 over 180. Agĩkĩnjĩra rĩu we ona ndũkũinũka nĩ tũgũkũ-admit nĩguo tũmenye nĩkĩ kĩratũma pressure yaku ĩkorwo ĩ igũrũ ũguo. Ririkana niĩ ndauma wĩra-inĩ ndigwĩbangĩte kũndũ ndĩrakoma thibitarĩ kana ũndũ ta ũcio. Na ũmenye rũciũ ndĩ wĩra. Niĩ ngĩkĩmwĩra ĩhĩ ndagĩtarĩ niĩ ndirarega pressure ĩ igũrũ no ũndũ ũtegwĩka niĩ ndũrani-admit. Nĩ tondũ ndiĩbangĩte arabu thibitarĩ ĩyo yarĩ private koguo nĩndamenyaga
haha nĩ mbeca nyingĩ mũno ingiuga nĩ gũkoma gũkũ. Ngĩkĩmwĩra niĩ for now ndirĩ na ũhoti ũcio. Akĩnjĩra rĩu rĩ, pressure no yakũ igũrũ mũno na nĩ very risky, no ĩkũrehere na stroke. Koguo ngũkũhe ndawa, ũnyue ndawa ĩno to control pressure, ũhote kũinũka ũthiĩ gwĩ family yaku, mũmenye thibitarĩ ĩrĩa ũgũtwarwo, no ndũkarare ũtathiĩte thibitarĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, akĩhe ndawa ngĩnyua, ngĩinũka. Niĩ rĩ nĩngũthiĩ thibitarĩ? Ndiathire. Tondũ ndanyua ndawa ĩyo rĩ, nĩndaiguire ta ndoka sawa. Niĩ ngĩgĩkoma na mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka wĩra. Maitho no marangia, no ndendereire na show ĩyo. Rĩu after kĩndũ 2 days rĩ, nĩguo rĩu thĩna waumire maitho-inĩ ũgĩthiĩ rĩu magũrũ. Ngĩambia kũ notice magũrũ makwa nĩ maraimba mũno. Niĩ ngĩĩra atĩrĩrĩ nonga kũrũgama show mũno tondũ show yakoragwo ĩ mathaa 4. Rĩngĩ nĩndĩrarũgama mũno nĩkĩo magũrũ maraimba. Haya, ngĩambia rĩu magũrũ mambia kũimba rĩ, ngĩthiĩ clinic yarĩ na hau haitũ. Ici chemist. Ngĩambia kũheagwo ndawa cia pressure, control pressure. Ndathiaga gũthimwo o hwainĩ, ndaumĩra wĩra-inĩ ngathiĩ ho tũgathima pressure, ngacenjerio ndawa ũguo. Kĩndũ ta mweri ũmwe nĩnda survive ũguo. Nyuaga ndawa cia pressure na ngathiĩ wĩra-inĩ magũrũ makaumba, ngaruta iratũ, ngamaiga igũrũ. Nĩnda discover atĩ magũrũ mangĩimba rĩ, ũmaigĩrĩre handũ igũrũ ũguo rĩ, nĩmekũhorera. Rĩu ũguo nĩguo ndekaga niĩ. Na wamaigĩrĩra nĩmaigukaga? Rĩu twekaga show, twarĩkia show rĩ, news cigĩthomwo rĩ, nani ngomete mwena ũrĩa ũngĩ wa studio njigĩte magũrũ igũrũ. Mambe mahũcũke nyino. Rĩu ũguo nĩguo nda survive mweri ũcio. Atĩrĩ, na wĩ gũkũ wĩra-inĩ rĩ, arĩa mũrarutithania wĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ weciragia akakwĩra Triple nĩũbatiĩ kũrorwo magũrũ maya? Nĩmokaga makanjĩra Triple magũrũ maya nĩ maraimba mũno, thiĩ thibitarĩ. Ona Betty nĩegũtinda akĩnjĩra Triple thiĩ thibitarĩ. No nĩũĩ arũme, ũngĩkona mũndũ athiĩte thibitarĩ, mũndũ ũcio ahinyĩtwo. Mũndũ ũcio e handũ horu. Rĩu niĩ nĩndamenya gũkĩhora na rũciũ no ngoka. Kwanza rũcinĩ ngĩũka makoragwo me sawa. Ndarũgama noguo mekũimba. Na ndakoma njige igũrũ nĩmekũhora. Twende kazi. Niĩ tũkĩenderea ũguo. Mweri ũgĩthira. Wathira mweri rĩ, rĩu ngĩthiĩ na mbere thĩna ũcio ũnenehete. Ngĩambia gũtahĩkaga rũcinĩ mũno. Rĩu nĩguo ndambire kũimba nginya ũthiũ. Rĩu hau nĩho ndonire anga rĩu ũndũ ũyũ it is now getting out of hand. Rĩu ngĩhũrĩra mami rĩu. Ngĩhũrĩra mami hĩndĩ ĩyo arĩ mũciĩ. Ngĩmwĩra mami rĩu nĩnemereirwo mũno mũrimũ ũyũ nĩtũkwenda tũthiĩ thibitarĩ thiĩ thondekwo. Niĩ ndĩreĩra no gathĩna no mũndũ nako ngũthiĩ tũ sort na ũhoro ũthire. Mami agĩũka rĩu akiuma mũciĩ agĩũka gwakwa. Tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ. Twathire Gatũndũ level 5 nĩkuo twathire. Ngĩthimĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩnyambirie kũgĩa nginya thĩna wa nda nĩratura mũno, magũrũ kũimba, maitho, kũnoga, mũgongo, yani nĩ ta ndĩraturwo nĩ mwĩrĩ wothe. Tũgĩgĩthiĩ kũu nĩkuo ndekĩirwo test, magĩtwandĩkĩra test twerirwo tũke twĩkĩrwo haha Thika. Ngĩrwo njĩke endoscopy, ĩyo yarĩ kũrora nĩkĩĩ nda ĩrarehe thĩna mũno, na rĩu ngĩrwo njĩke kidney function test. Tũgĩũka Thika tũgĩka test icio. Endoscopy nĩ yagĩkirwo na ĩkĩoneka ndĩna ulcers na nĩcio iratũma ngorwo ndekĩngia mũno. No rĩu kidney rĩ, nĩcio ciarehire thĩna. Niĩ results cioka rĩ, tondũ nĩngĩũĩ gũthoma rĩ, ũndũ wa mbere ndaneo nĩ gũthoma ndathomire. Hau nĩho rĩa mbere ndonire kiugo end stage kidney disease. Niĩ rĩ, end stage mũico kiugo end stage kidney disease. No niĩ tondũ ndirĩ ndaigua mũrimũ wa higo rĩ, niĩ ndeĩrire tokorwo no mũrimũ wa kawaida. Na hĩndĩ ĩyo ndiagĩconsultire Dr. Google. Aca niĩ tondũ ndiĩraga nĩ ũndũ serious. Tũgĩcokia macokio kũrĩa Gatũndũ. Kũu nĩkuo ndagĩtarĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ nĩaroneka higo ciake cina thĩna na nginya hau cikinyĩte rĩ nĩ ta cibĩrĩte, nĩekũbatara dialysis. Niĩ nĩ ndaigua dialysis rĩngĩ, ndirĩ ndaigua.
agitwira thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũu nĩkuo gwĩkagwo dialysis muone ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire dialysis. Niĩ rĩrĩa twathire mũrango-inĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa wokire rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ kuona mũrwaru ũkona maratũ mekĩragwo ma plastic igũrũ ũguo mahana maratathi, okire ekĩrĩte na makobia maya mekĩragwo mũtwe na uniform. Rĩrĩa ndamuonire ũguo ngĩũria dialysis ĩno karĩ ndũ ĩno ũyũ mũndũ ekĩra ũũ, rĩu ngĩgĩa guoya. Niĩ hakiri-inĩ ciakwa ngiuga niĩ ĩyo ndirekwo. Ĩyo ndagĩtarĩ ĩkĩrĩte ũguo, sio mimi. Agĩgĩũka agĩtũtarĩria, niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraiga no niĩ nĩndĩramenya mimi sifanywi. Twauma thibitarĩ rĩ, ndereire mami o gate-inĩ, niĩ dialysis ĩyo maraiga ndirekwo. Na nĩndagĩkĩmanĩnjire gũ convince mami, tondũ nĩndakĩmwĩrire mũndũ ekwo dialysis nĩakuaga ngĩmũhe iremithia. Na thaa ici waiga ndũramenya dialysis nĩ ndũ. Rĩu ti gũkĩmwĩka atĩ tondũ niĩ rĩu no nginya ndĩmũhenererie ĩtĩkĩre ũrĩa ndĩrenda. Haya, mami rĩ agĩkĩamba agĩkĩnjĩtĩkia, nĩũĩ mũciari nĩambaga gwĩtĩkia mwana wake. Ngĩra ma na hĩndĩ ĩyo Betty rĩ nĩaratũhũrĩra thimũ mũno akĩenda kũmenya ndĩrathiĩ na mbere atĩa, twerwo atĩa dialysis. Rĩu rĩrĩa Betty erirwo dialysis rĩ, aigire tũthiĩ Kenyatta, no niĩ nona ndiretĩkĩra. Niona nĩ kwĩ hĩndĩ twathire Kenyatta makiuga nĩmekũni admit ngĩũra. Twĩna mami niĩ ngĩmera ndira admitwo ngĩũra. Nĩwona? Rĩu koguo nĩ ndarĩ na guoya ũcio, arabu nĩ mũrimũ itarĩ ndaigua. Rĩu arabu that fear ya kwĩĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũhapenire na ĩyo nĩyo reality. Rĩu niĩ rĩ ndera mami ũguo rĩ, tũkĩamba tũkĩrana to Betty nginya nĩoĩ kũrĩa njikaraga rĩ na no moke rĩ, we nĩtwambe tũcoke kũ? Naikuru. Na mũrimũ waku? Niĩ na mũrimũ wakwa tũkĩoya magũrũ Naikuru tũgĩthikwo. Like you mean waingĩragia mamu wanyu box ũkamwĩra ũkora thibitarĩ ũkamwĩra nĩtũinũke mũgathiĩ? Ĩni. Na no ũimbĩte bado ũthiũ wĩ mũimbi magũrũ maraimba? Mũrimũ ũcio rĩ ũimbaga gũgĩkĩa, rũcinĩ ũgũkĩra wĩ mũimbu, no mathaa magĩthiĩ rĩ, nona rĩu rĩngĩ ndauma ũrĩrĩ nĩndambia gũthiĩ rĩ, maĩ mau megũthiĩ mathiĩ mwĩrĩ thĩinĩ mathiĩ magũrũ na kĩ, rĩu ũthiĩ ũkahana ta wacoka normal. Rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ Naikuru, no twathiĩ Naikuru rĩ, mũrimũ nĩwathire na mbere wĩhĩte mũno. Kũndũ ndatindaga nja ngomete, kamatress kaigagwo handũ keruru-inĩ, nĩũraigua kwanĩkwo na kwanũrwo. Atĩrĩrĩ, ũtananĩkwo na kwanũrwo rĩ, mwathiĩ Naikuru rĩ, nĩũgũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ cia kũu mũciĩ kana wathiĩ kwamba gũikara mũciĩ? Aca ndigũthiĩ, kwamba rĩu thiĩ njikare mũciĩ ta wiki ĩmwe. Naguo mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩwahanĩte ningĩ ta wamba kũhorera hanini. Rĩu koguo nĩndona nginya rĩu nĩtwambĩtie kuona atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩtakarathiĩ we kathirĩte, kumbe nĩ hĩndĩ ũreharĩria. Rĩu wiki ĩno ĩngĩ rĩu nĩguo wanemire biũ, rĩu ũguo ndĩrakwĩra ngĩambia rĩu nginya atĩ rũcinĩ ndĩraigwo keruru-inĩ, hwainĩ ngaingĩrio nyũmba. Hĩndĩ ĩyo rĩu maĩ nĩmaingĩhire mwĩrĩ mũno, tondũ niĩ ndiramenya mũrimũ wa kidney nĩ kũmaanisha ndirahota kũruta maĩ mau nja wa mwĩrĩ, koguo no ndĩranyua maĩ, no ndĩranyua cai kĩ, rĩu ciothe ciraikara kũ mwĩrĩ. Rĩu nĩndaimbire mũno nginya nda, nginya rĩu handũ ndaimbire mũno gũgĩtuĩka nĩndwarwo thibitarĩ kũu Naikuru, ngĩtwarwo Nakuru PGH, ngĩthiĩ ngĩkoma kũu wiki ĩmwe. Rĩu kũu nĩndarigitĩrwo na ndawa na kĩ, makĩmanage gũ control maĩ mau, makĩhana ningĩ ta mathira, makĩni discharge. No makĩni discharge rĩ, thibitarĩ cia thirikari rĩ, rũcinĩ ndagĩtarĩ nĩmokaga as a team, magoka ũrĩrĩ-inĩ wa mũrwaru maka discuss mũrimũ ũcio wa mũrwaru na ũrĩa maramũthondeka na kĩ. Rĩu niĩ makĩaria rĩ, nĩndamathikagĩrĩria, ngĩigua makĩrana atĩrĩrĩ, mũrwaru ũyũ ona twenderea kũmũiga haha rĩ, tũtiramũteithia tondũ arabatara dialysis. O dialysis ĩrĩa ndĩroreire kũ? Haya, rĩu tũkiuma rĩ, mami moka rĩ, makĩheo referral ya ndagĩtarĩ ũngĩ wa kũu Naikuru wĩkaga dialysis. Tũgĩkiuma thibitarĩ, tũkĩrana atĩrĩrĩ nĩtũgerere ho tũthiĩ tũrĩrĩrie ũhoro wa dialysis ĩno.
twathi ho nake ri ndagĩtarĩ ũcio ri nĩ atũguoyohirie mũno nĩ tondũ nĩ atũkuĩtĩire figure yarĩ igũrũ mũno ya dialysis tondũ atwĩrire nĩguo ambĩrĩrie session ya dialysis ri tũrabatara kũigĩrĩra 1 million Kenya shillings na nona ithuĩ tũtirĩ na mbeca icio rĩu ithuĩ twakĩranire ĩhĩ mbia icio tũtingĩona nĩ tũinũkei tũkĩinũka twainũka rĩ ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ heirwo ndawa kũrĩa PGH cia kũndeithĩrĩria homa iria nyambĩrĩirie dialysis rĩu nĩcio ndanyuaga ndĩ mũciĩ na nĩ ciandeithagia tondũ nĩ ndagĩrĩte nginya kũndũ ndecirĩtie rĩu njoke Nairobi njoke wĩra ti njoke thibitarĩ njoke wĩra no itanacoka rĩ mũrimũ ningĩ ũkĩhĩrĩria piũ ningĩ nginya kũndũ rĩu itaumaga nja nginya kũndũ itekaga atĩa hĩndĩ ĩyo menye Betty rĩ ona ndainũka rĩ no arageri kũhũra thimũ ndioyaga thimũ ciake kũndũ nda convince mami nginya mami akaga kuoyaga thimũ cia Betty rĩu Betty atindaga akĩhũra akandĩka message akahũra thimũ by the way Betty thank you mũno tondũ ndarĩ anoga kũmũgiana nĩ ndamũgire piũ nĩ tondũ ndioyaga thimũ ndiekaga atĩa ndiaragĩrio nao tondũ ndiendaga mandware dialysis no rĩu he handũ mũrimũ wakinyire ngĩona hĩ ũmũthĩ ndarara rũciũ niĩ ndigakorwo niĩ no niĩ ndoire thimũ ngĩhũrĩra Betty ngĩmwĩra Betty rĩu ũmũthĩ mwaga kũngĩra rũciũ niĩ ndigakorwo nake Betty rĩ bahati njega hĩndĩ ĩyo rĩ marĩ na mũcemanio kũu wĩra-inĩ rĩu agĩkĩmera Triple nĩ ahũrĩra thimũ na ti mwega nĩ tũmenyei ũrĩa tũramũteithia ũmũthĩ hau nĩho magĩbangire ũrĩa ngari ĩkuma Nairobi ĩngĩre nginya gwitũ Naikuru ĩndware thibitarĩ mũrata wakwa gwĩtwo DJ Sydney nĩwe watũmirwo agĩũka nginya gwitũ Naikuru makĩnduta nyũmba ngĩkĩrwo ngari ngĩrehwo nginya Naikuru rĩu hau nĩho mafans akwa mekũmenya ndĩ mũrwaru nĩ ũndũ wa mbica iria cia trendire mũno ciho ndarĩ mũimbu mũno icio ciahũrĩirwo gwitũ mũciĩ Naikuru rĩu ngĩrutwo mũciĩ rĩu icio nĩcio cia trendire mũno ngĩrehwo rĩu gũkũ Kenyatta kũu nĩkuo ndatwarirwo wodi ya andũ a renal failure rĩu mũrimũ ũcio wa higo kũu nĩkuo ndekĩrirwo catheter ĩyo ya gũteithĩrĩria dialysis rĩu hĩndĩ ĩyo hatirĩ ũndũ ndĩrarega tondũ rĩu nĩ nyonire rĩu now I am going rĩu nĩ kabangĩku ngĩthondekwo na nyamũ ĩno gũkĩra rĩu ningĩ ngĩikare rĩu nĩ ndamwĩte rĩu ngĩgĩkĩrwo catheter ĩyo ya mbere yambaga gwĩkĩrwo haha kũgũrũ-inĩ hau nĩho yambire gwĩkĩrwo ĩkĩrwo rĩ dialysis nĩ gũthambia thakame nĩ tondũ higo ciaku rĩ nĩ cikuĩte wĩra wa higo nĩ gũthambia thakame yakwa nĩ kũmaanisha ndĩraruta wĩra rĩu dialysis nĩ ya gũgũteithĩrĩria gũthambia thakame yaku kũruta gĩko kĩu tondũ gĩko kĩrĩa gĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩkĩo kiumaga ta mathugumo rĩu higo ya mũndũ yakwa rĩ ndahotaga gũthuguma na nĩkĩo rĩu hĩndĩ ĩno ũraimba na nĩkĩo rĩu ndĩraimba mwĩrĩ ũguo rĩu ngĩgĩkĩrwo catheter ĩyo ngĩambia gũthambio nayo rĩu ngĩthiĩ ũguo ndigĩte kũimba nĩguo rĩu magĩthondekire Kenyatta ndaikarire for like 2 weeks hau noho mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya rĩu ekwerera story yakwa nĩguo mambirie rĩu kũnicangithĩria kwĩ mafans na tondũ niĩ rũgendo rwakwa mũno rũnyitĩrĩirwo nĩ andũ well wishers nĩo marũgamĩte na niĩ kuma day 1 kinya rĩu haha rĩu nginyĩte mwĩroreri ngũhoka no ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ na ona kũ-learn by the way gũthoma nĩgetha mũndũ wĩ hau ta rĩngĩ anaigua agĩturwo nĩ handũ agakorwo akĩhũthia amenye mũhũthia ti mwega rĩu rĩ nĩ wekĩrwo catheter wĩ gũkũ Kenyatta nĩ ũgũcoka ũhone na ũcokererie nginya na mũciĩ ũcokererie wĩra-inĩ kana gũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu ndekĩrwo catheter rĩ ndekwo dialysis ta session ta 3 rĩ nĩ ndahanire ta ndagĩra ndagĩtarĩ akiuga rĩu nĩ tũkũmwĩkĩra catheter permanent nĩ tondũ higo ĩgũ-fail ũkoragwo na option igĩrĩ wĩkwo dialysis for mũtũrĩre waku wothe kana ũheo higo nĩ mũndũ ũngĩ no rĩu tondũ higo ndũngĩkĩheo immediately wambaga gwĩkĩrwo permanent catheter wĩkage dialysis ũgĩetereire kuona ũrĩa ũgũkũhe higo tondũ naguo kũheo higo nĩ process ĩngĩ
permanent catheter nĩ kuga nĩ kuga atiriri nĩ kuga nĩ catheter ũgũikara nayo mwĩrĩ-inĩ waku rĩu ĩkĩragwo haha gĩthũri-inĩ rĩu ndagĩkĩrirwo wekĩrwo yo rĩu nĩ dischargeagwo ũthi mũciĩ ũthie o mũthenya wa dialysis wakinya ũgathi thibitarĩ ũgathi ũgathambio ũkainũka rĩu nĩguo ndekire dischargeirwo Wednesday kwarĩ Wednesday no ngĩrwo tũrakũ discharge ũmũthĩ hwaĩ-inĩ no rũciũ rũcinĩ ũgoka dialysis koguo dischargeirwo na dialysis yakwa ĩkĩambia the following day rĩu ndagĩka kuma hau ngĩambia gwĩkwo dialysis o wiki maita merĩ for 2 years nĩ ndekirwo dialysis mĩaka ĩrĩ o wiki maita merĩ ndathiaga Tuesday na Thursday icio nĩcio ciarĩ thikũ ciakwa cia gũthiĩ dialysis gũthiĩ gũthambio wathambio ũkainũka nĩ ndahotire gũcoka nginya wĩra-inĩ ndĩrĩ o dialysis no nĩ ĩkoragwo ĩ challenge nene mũno tondũ dialysis nĩ ĩhotaga mũndũ o ũrĩa ũramĩka mũno rĩ nĩ thiaga ĩkũhinyĩrĩirie mũno tondũ nĩ wona ĩrĩa nĩ macini ĩragũthambia na ĩrahũthĩra thitima arabu macini irĩ ti ta higo higo nĩ ĩhotaga higo ĩthambagia gĩko peke yake ĩgatiga indo iria ciagĩrĩire gũkorwo mwĩrĩ citigwo mwĩrĩ-inĩ no macini yatua gũthambia ĩthambagia kila kitu rĩu ũtigagwo wĩ empty rĩu koguo rĩ nginya mũndũ ũrekwo dialysis nĩ hinya mũno agĩe nginya mwĩrĩ mwega nĩ tondũ irio ciake nyingĩ cirorĩra macini-inĩ ĩyo athiĩ athambagio kila kitu rĩu koguo nĩ ndamĩkire mĩaka ĩrĩ no nĩ yahotire mũno na nĩkĩo wonaga tũ video tũratrend nginya ngĩthiĩ ndĩrathiĩ nyitĩrĩirwo nĩ tondũ ndirĩ na hinya nĩ hotekire nĩ nyamũ ĩyo wow ihinda-inĩ rĩrĩ ũrekwo dialysis ũrathiĩ gũthambio maita merĩ o wiki rĩ mũrĩre hihi nĩ ũcenjagia ta rĩngĩ ũkerwo hena indo ũtabatarĩte gũkorwo ũkĩhũthĩra nĩ ũndũ wa dialysis ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ maũndũ maingĩ nĩ macenjagia tondũ ta maĩ ndũngĩnyua maĩ ũnyotoke ũnyuaga tũmaĩ tũnini mũno cai ndũngĩnyua cai mũingĩ yani indo ciaku ciothe cikoragwo ciĩ nini indo ta nyama ũkamba ũkerwo ũtige kũrĩa indo ta waru ndũngĩrĩa indo ta ndũma ndũngĩrĩa yani mũndũ wĩna thĩna wa higo rĩ irio ciothe ikoraga thĩ wa tĩri ndangĩrĩa na kĩndũ angĩkorwo nĩ kĩndũ ta nyeni spinach indo ta icio rĩ ũkĩrĩa no nginya ciambe citherũkio nĩguo gũteithĩrĩria mwĩrĩ gũcithĩa nĩ tondũ higo ndĩrahota gũthambia gĩko kĩu kĩrauma irio-inĩ icio ũguo no nginya wambe ũcitherũkie gĩko kĩu kĩingĩre maĩ-inĩ ũmaite nĩguo irio icio cikorwo at least mwĩrĩ ũhũthĩrwo nĩ wĩra rĩu koguo irio cia mũndũ wĩna mũrimũ wa higo nĩ icenjagia mũno na nĩ akoragwo na limitation nyingĩ mũno irio cia mũndũ wĩna thĩna wa higo mũno rĩ nĩ cabbage nĩ ndamĩrĩa wega ũkamĩrĩa rũcinĩ breakfast lunch supper ũtũraga ũguo cabbage na mũcere koguo nĩ ta kuga angĩkorwo wĩna thĩna wa higo irio ici cikoragwo na hinya mũingĩ ndũngĩrĩa nĩ tondũ mwĩrĩ waku ndũngĩhandle tondũ kĩndũ ta waru rĩ na ndũma na ndũrĩ nĩ irĩ potassium nyingĩ mũno na rĩu potassium mwĩrĩ-inĩ rĩ mwĩrĩ ũngĩremwo kũmĩhandle wega rĩ nĩ ũragaga mũndũ raithi mũno na no ũkorwo tu wĩ normal na potassium wĩna nyingĩ andũ mone wagwa no kire koguo nĩ something very serious nĩkĩo mũndũ eragwo atige kũrĩa irio icio rĩu koguo no ũrathambio na macini na irio iria ũrarĩa rĩ ti irio cina kũrĩa irĩ rĩu mũndũ ũcio ndangĩkorwo na hinya nginya wa mwĩrĩ na nĩkĩo ndakinyire handũ nginya ngĩremwo rĩu gũthiĩ nginya cũĩyo tondũ nginya ndirĩ na hinya tondũ menye higo wĩna thĩna wa higo nĩ ũnogaga mũno mwĩrĩ marũngo na ũmenye bado ndũrarĩa wega rĩu nĩwona nginya energy yaku nginya wĩra-inĩ ĩgakorwo hatirĩ wow na watũra ũhoro wa maĩ namo ndũnyuaga kana ũnyuaga tũĩ tũnini ũnyuaga tũĩ tũnini mũno ũranyua maĩ manini nĩgetha kũrigĩrĩria kũimba maĩ manini ũrarigĩrĩria rĩrĩ ũrarigĩrĩria kĩndũ kĩa mbere ũrarigĩrĩria kũimba na nĩ ũragirĩrĩria mwĩrĩ waku gũkorwo na gĩko kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa rĩrĩ ũrathiĩ gũthambio maita merĩ wiki mũndũ wĩna higo rĩ mũthenya ũngĩgatuka akoragwo athiĩte gwĩteithia maita maigana
maingĩ mũno na nĩ wona we ũreterera o mũthenya ũrĩa ũmwe tu ũrathiĩ mĩthenya ĩrĩ thĩinĩ wa wiki noguo tu ũraruta gĩko kĩu na session ya dialysis yoyaga mathaa mana kũmaanisha ona gĩko kĩu gĩtirutagwo gĩothe koguo rĩ nĩ ũgeragia kũ-minimize gĩko kĩrĩa ũrekĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ tondũ ndũraruta ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩo mũndũ anyihagĩrio indo icio ciothe. Ngĩgũcokia thutha wakorwo wandarĩria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ũrathiĩ dialysis rĩ kana ihinda rĩu ũkoragwo wĩthĩte rĩ ndũhotaga gũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro kĩnini kana gũkorwo ũgĩthuguma so that means for the last 2 years mĩaka ĩyo ĩrĩ wakoragwo ũgĩthiĩ dialysis ndwakoragwo ũkĩhota gwĩteithia. Aca ĩyo nĩ feeling ũkoragwo ũriganĩirwo nginya ũrĩa mũndũ aiguaga ona yani ndũngĩririkana ona mũndũ akĩenda gũthiĩ gwĩteithia aiguaga atĩa yani nĩ ũndũ ũkoragwo ũriganĩire biũ gũkoragwo yani gũkiraga ki nginya rĩu rĩrĩa ũgathiĩ kũrĩa thibitarĩ nginya rĩrĩa rĩu ũgekĩrwo higo ĩngĩ rĩu we gwĩteithia gwaku nĩ macini ĩyo ya dialysis. Mwĩroreri ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria and I think mũhũthia kana tarĩngĩ maũndũ marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka nĩgetha tarĩngĩ kũrigĩrĩria mũrimũ ta ũcio nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria because you've walked through the journey na nĩ wathiĩ dialysis triple mĩaka ĩno ĩrĩ na nĩ wagĩthiĩ o wega gũgũcoka gũkinya ha ũkore atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya India gũkorwo gĩko transplant. Harĩa ndekaga dialysis rĩ he mũrata wakwa nĩwe warĩ nurse wakwa etagwo Nur nĩ mũrata wakwa mũno nĩ mũhĩndĩ hĩndĩ ĩmwe tũkĩarangia nake agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra we wĩ mwanake mũnini na wĩna maica manene mũno mbere yaku nĩ tondũ nĩonete nginya wĩra ũrĩa ndarutaga nĩonete ngoragwo TV-inĩ akĩnjĩra wĩna career nene mbere yaku na ndwagĩrĩire kũreka ũndũ ũyũ ũrũgamie maũndũ maku koguo rĩ nĩ wega organize ũngĩona mũndũ ũngĩkũhe higo rĩ ĩyo nĩ kũ-work wega mũno nĩ tondũ nĩ ũkũhota gũcokereria mũtũrĩre waku akĩnjĩra dialysis ĩno tũragwĩka rĩ ndĩgũgũteithia no yani dialysis ĩkoragwo ĩrĩrĩ ĩgũteithagia gũsukuma matukũ nĩguo ndagĩtarĩ anjĩrire no gũgũteithia tu kuongerera tũmatukũ ĩyo ti treatment no gũgũsukumithia tu gũgũ keep going no ti atĩ he ũteithio mũnene heaga mũrwaru rĩu nĩguo aheire idea ĩyo ya gwĩka transplant na agĩtwĩra twĩna mam tondũ ihinda rĩu rĩothe rĩa dialysis rĩ tũratũraga na mam aratũraga gwakwa nĩwe ũkũruga nĩwe ũgũthambia indo nĩwe ũkũndwara dialysis maũndũ macio mothe rĩu rĩrĩa erirwo idea ya transplant rĩ nĩtuonire ĩ njega mũno no mbere-inĩ nĩ ndambĩte kũmĩrega nĩ tondũ nĩndarĩ na guoya ũcio wa thieta nĩ ndaiguaga mũndũ akĩingĩra thieta-inĩ nĩ ũcainaga ingĩingĩra ngwe mũndũ ndakorio ithe ndũĩ ndeto cia mĩhuhu kĩkĩ arabu kwĩ andũ bado maigua nĩ ũrekwo transplant magoka magagwĩkĩra maũndũ yani gũtarwo wekwo kĩ nĩ ũkũhana rĩu nĩ twambĩte kũgĩa na guoya ũcio no baadaye rĩrĩa twagĩthire Kenyatta nĩ gũkoragwo na clinic ya gũthomithania ũhoro wa kũheana higo ũrĩa ũraheana akagĩbundithio waheana mũtũrĩre waku ũgũcenjio kana yani maũndũ ta mau magagũteithia kweheria guoya ũcio rĩu rĩrĩa twathire clinic ĩyo rĩ nĩguo twatuĩkire convinced ĩyo nĩ option ĩrĩa njega gũkĩra dialysis na hau nĩho twambĩrĩirie process ya rĩu gũkĩambĩrĩria maũndũ ma transplant hau nĩho rĩu twerire Betty tondũ Betty nĩ twa walk nake journey ĩno mũno ona hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ dialysis nĩwe twandĩkaga nake tũposti nĩ ndĩrenda mbeca cia gũthiĩ dialysis nĩ ndĩrenda rĩngĩ mbeca cia transport tondũ ona ndingĩhota kũhũthĩra matatũ that time ndirĩ na hinya nginya wa gũthiĩ rĩu nĩ ngari ĩnjoe haha na ngĩcoka ĩnjokie ũguo na rĩu mahũthĩro ma nyũmba kũrĩha nyũmba irio na maũndũ ta mau rĩu koguo nĩ twawokire journey ĩyo rĩrĩa twamwĩrire ũhoro wa transplant rĩ rĩu nĩ twambĩrĩirie mĩbango ya gwetha mbeca because transplant ti cheap nĩ very expensive nĩ tondũ ũrĩa ũrakũhe no nginya thimũ mathibitarĩ make sure mũndũ ũrĩa ũrakũhe higo yake ũndũ wa mbere ena ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ mũndũ ũcio ona akũhe higo yake
mundu ucio ndegũkorwo risk-inĩ nake ya gũkorwo nĩ thĩna ũngĩ. Koguo no nginya ekwo ithimi nyingĩ mũno nĩguo ma make sure atĩ mũndũ ũcio nĩma nĩagĩrĩire kũheana kĩĩga gĩake. Ithimi icio cihũthĩraga kĩndũ 300,000 nginya 400,000 ithimi peke yake. Cia ndona waku. Nawe no ũrekwo ithimi nĩguo mone nĩma nĩũkahota gũ-survive operating table ĩyo, na mone higo ĩyo wekĩrwo rĩ, mwĩrĩ waku nĩũkũhota kũmĩhandle. Rĩu koguo nĩĩkoragwo process na nĩyoyaga kahinda. Rĩu hau nĩho twakĩ-appeal-ire kwĩ fans, na Ngai agĩgĩteithia nĩmaiyũkĩtie story yakwa na makerutĩra kũndeithia, na Karangũ wa Mũraya agĩũka agĩtũteithĩrĩria mũno. I think that time nĩguo muonire twĩ live maita maingĩ mũno tũgetha mbeca, nĩtwakĩ-manage gũci-raise. Hĩndĩ ĩyo rĩ, twekagĩra test kũrĩa Kenyatta. Nĩguo rĩrĩa Karangũ okire akiuga ĩhĩ, mwanake ũyũ tondũ nĩaroneka nĩahinyĩrĩrĩkire mũno, na kũrĩa Kenyatta process nĩĩroya ihinda inene mũno. Tũngĩhota kũ-arrange athiĩ India rĩ, ũndũ ũcio no wĩkĩke na ihenya hanini, narĩ atige gũkiumĩra mũno tondũ nĩndahotekete mũno nĩ mũrimũ ũcio. Nĩtwakĩ-manage gwĩka preparations na gũgĩkinya nĩtũgũthiĩ India. Yes. Wow. Atirĩrĩ, ithimi citikũrĩkĩra gũkũ Kenyatta. No nyende tũtarĩrie atirĩrĩ, harĩ ithimi ici watũtarĩria ciĩgiĩ ndona waku, nĩathimagwo kana no anyitwo nĩ mũrimũ, nĩathimagwo kana nĩakũhota gũ-survive. No gũkinye handũ gũtuĩke atĩ ndona ũyũ kana higo ĩrĩa gũkũhengera athimwo nawe wathimwo nĩkwaga gũkorwo ĩkĩingĩrana na mwĩrĩ waku. Yes, nĩgũthiaga ũguo. Ndona no athiĩ athimwo, akorwo rĩngĩ ararĩ na mũrimũ ataroĩ, kana rĩngĩ mathime mone mũndũ ũyũ rĩ, in the future rĩ, hena ũhotekeku atĩ mũndũ ũyũ kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya agĩe thĩna wa cukari. Mangĩ notice ũndũ ta ũcio rĩ, matiĩtĩkĩraga ũthiĩ na mbere na process ya kũheana kĩĩga gĩaku kĩa mwĩrĩ. Nĩmarũgamagia process ĩyo. Koguo rĩ, ona no ũkorwo na mbeca icio, na ũkorwo na maũndũ mothe, no wage mũndũ wa gũkũhe higo. Kĩndũ kĩngĩ maroraga nĩ blood group. Mũngĩaga gũkorwo mwĩ blood group ĩmwe, mũndũ ũcio ndangĩkũhe higo yake. Koguo nĩmaroraga maũndũ maingĩ mũno, na rĩu mĩrimũ ta HIV na maũndũ ta macio. Mũndũ wĩna HIV ndangĩkũhe kĩĩga gĩake. Rĩu koguo nĩmekaga extensive testing nĩguo kũ-make sure kana mũndũ ũcio no a-survive. Oho nĩmaroraga history kana ũrĩa ũrakũhe nĩarĩ ekwo operation, maũndũ ta mau. Nĩmaroraga maũndũ mau mothe, tondũ rule ya mbere ya transplant ĩkoragwo safety ya donor. Ĩyo nĩyo the most important thing. Ona kaba age gũkũhe higo, gũkĩra akũhe nake acokerere thĩna-inĩ. Wow. I understand. Rĩrĩa mũndũ araigua nĩakũrutwo kĩĩga gĩake kĩheo mũndũ ũngĩ, andũ nĩmakoragwo na guoya mũingĩ mũno. Na ũkarigwo, niĩ ngũthiĩ kũhengera mũndũ higo yakwa, njoke njikare atĩa? We wahotire gũkorwo ũkĩ-handle situation ĩyo atĩa? Ona ongorwo ta rĩngĩ nĩ families, kana wambĩrĩirie atĩa kũmenya atĩ, kana gũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa ũkũhengera higo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Niĩ ti niĩ ndathurire, my mom nĩwe werutĩire. I think nĩonete ũrĩa tũgereire maũndũ maingĩ, tondũ nĩtwageretie maũndũ maingĩ mũno. Nyarari mũndũ mũrwaru, hatirĩ ũndũ atangĩka. Niĩ ona mũndũ ingĩigua nĩararĩ handũ nĩ tondũ ararĩ mũrwaru aketha ũhonio, ndingĩ-judge mũndũ ũcio. Nĩ tondũ nĩndarĩ hau, na niĩ nĩnjũĩ. Nĩtwekire maũndũ maingĩ mũno. Nĩtwathire kwĩ ahunjia aingĩ mũno. Nĩhoeirwo mahoya, nĩũiguaga mahoya marĩa makũigĩrĩrwo moko na magũrũ. No getha mũrimũ ũyũ tuone kana nĩũgũgĩthira. Ĩni, ũkĩgeria gwetha kũrĩa ũkuonerwo ũteithio. Nĩnjĩrĩtwo ndware mbũri anga kũrĩa
magũrũ nĩ njĩrĩtwo anga ndiahoire irua anga ndiekire atĩa anga maũndũ maingĩ. Nĩ atungatĩri marakwĩra nĩwahoire irua kana nĩ gĩkũyũ? Nĩ rĩu ti gũgĩtarwo mũcoke na mũciĩ mũrore anga rĩngĩ kwĩ indo cietirio na anga mũtiatwarire. Kwĩ ũngĩ ningĩ wokire akĩnjĩra anga rora anga kwanyu kana nĩ kwarĩ anga mũndũ mũgoto okorwo nĩ ũregete ũgo. Maũndũ Nyarari niĩ hatirĩ maũndũ itaiguĩte, maũndũ maingĩ mũno mũno. Niĩ nĩ thiĩte nginya thĩndũi wa ahunjia aya ng'ũũ nĩũkĩmoĩ aya kĩrĩa anga damu ya Yesu sijui anga kunywa anga ndo. Kũu guothe nĩ thiĩte ngĩgeria tu gwetha ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Rĩu koguo rĩrĩa tuonire idea ĩno ya transplant nĩ tuonire ĩ idea njega. Tũtiakĩagire andũ maigana ũna megũkĩhũra ũhoro ũcio kwĩra mamu. Kwanza nĩ ndirikanaga he mũndũ wamwĩrire atĩ rĩu waamua kũneana mĩoyo ĩrĩ na nĩ mũndũ wa family akĩmwĩra rĩu watua itua kũneana mĩoyo ĩrĩ, yani nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ mwathiĩ hau mũtiratobora mũrĩ erĩ. A family member nĩguo aigire. Na rĩu rĩrĩa mama anjĩrire ũguo na nĩ makinyĩte handũ nginya makahana ta mekũ demoralize mamu mũno nginya akarigwo rĩu egwĩka atĩa. Rĩu nĩho mamu mũthenya ũmwe anjĩrire rĩu kumania hau ũhoro ũcio wa atĩ nĩ ũraheo higo nĩ ũkirwo na gũtikerwo nũ ũrakũhe higo, andũ makamenya wĩkĩrĩtwo higo na ũhoro ũgathira. Nĩ tondũ andũ nĩ maheanaga propaganda nyingĩ mũno nĩguo twekire. Tondũ ona andũ marokire kũmenya nĩ mami waheanire higo yake aheanĩte. The funny thing ona family ya mamu mamenyire ũndũ ũcio wĩ mwĩkĩku. Andũ aingĩ matiamenyaga tondũ ona tũgĩthiĩ twamĩcetire ũndũ monire tarĩ brother yakwa wathi kũhe no brother yakwa twatiganĩire airport. We akĩinũka ithuĩ tũgĩthiĩ na mamu. Rĩu koguo matiamenyire nĩ tondũ nĩ twageririe kũhingĩrĩria mĩgambo ĩyo ya gũtwĩra mwathiĩ nĩ mũgũkua kĩ maũndũ ta mau. Tũkĩdecide tũgũthiĩ mamenye ũndũ ũcio wĩ mwĩkĩku na wĩ successful. Haya, Karangũ nĩoka nĩamwĩra rĩu no tũthire India na mũciari waku nĩ akĩrutĩra. Nĩ mwathiĩ kũrĩa ithimi ciothe nĩ ciekwo. Gũgũcoka gũthiĩ atĩa kũrĩa mwena wa India? Na mũgũthiĩ na Karangũ. Twakinya India rĩ tũtiathire na Karangũ. Nĩ ngũririkana arĩ na shughuli ciake tondũ nĩ ũkĩũĩ Karangũ nĩ mũndũ busy. Agĩtwĩra inyuĩ thiĩi no mũgĩka operation rĩ nĩ ngako nginyĩte. Nĩ twagĩthire he mũirĩtu twathire nake werutĩire akiuga nĩ egũtuĩka caregiver witũ. Tondũ kũrĩa thibitarĩ cia India rĩ ũkiuma gũkũ rĩ ndũngiuma gũkũ ũtarĩ na caregiver. Nĩ makoragwo mekĩrĩire ũndũ ũcio mũno mũno. Nginya invitation ĩrĩa mũndũ atũmagĩrwo rĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo no nginya ũthiĩ na caregiver. Nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkũrora. Tondũ kũrĩa India rĩ matikoragwo metĩkĩtie kũiga mũrwaru thibitarĩ. Kũu magwĩkaga operation within kĩndũ 2-3 days magakũ discharge ũthiĩ ũhonere mũciĩ ona kaba ndagĩtarĩ aumage thibitarĩ agoka gũkũrorera mũciĩ. Rĩu no nginya ũthiĩ na caregiver. Rĩu nĩwe twathire nake. Twakinya kũrĩa wega wa kũrĩa rĩ thibitarĩ ciao nĩ advanced mũno. Tondũ test icio rĩ twaciĩkire within 1 week. Nĩ twekĩte test icio ciothe na cikahĩtũka na maũndũ mau mothe. Ona kĩndũ gĩatũmire tũthire hanini rĩ nĩ atĩ mbia iria twaumĩte nacio gũkũ rĩ nĩ ciakinyire kũrĩa cigĩthira. Rĩu twarĩkia test rĩ tũtiarĩ na mbeca cia kũ deposit thibitarĩ nĩguo twĩkwo operation ĩyo. Rĩu nĩguo twakĩrire Karangũ nĩ twarĩkia test no mbeca citiraigana. Na agĩkĩaria na thibitarĩ magĩtĩkĩra gũtuĩka operation tũrĩhage mbeca baadaye. Nĩ tondũ nĩ augire nĩ egũka no kana nĩtũgũ sort bill ĩyo. Hau nĩho rĩu twagĩthire theatre. Tũgĩthiĩ theatre nĩ ngũririkana twaingĩrire kĩndũ thaa 2 twaumaga kĩndũ I think thaa 10 ngĩrwo tondũ niĩ ndiakĩmenyaga kĩndũ thaa 10 kũu. Ndokĩra Karangũ okire mũthenya ũcio ndekagwo operation. Alandire rũcinĩ na niĩ ngĩingĩra operation thaa 2 nake akorirwo aland. Rĩu akinyire thibitarĩ kĩndũ kĩu hwaĩ-inĩ ũguo.
hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndakiumire theatre ngĩthiĩ ICU. Rĩu ndĩ ICU rĩ nĩkuo mbica cia mbere ciekĩrirwo mtandao nĩ ndagĩthiĩ surgery na nĩ yatuĩka successful. After I think kĩndũ 3 to 4 hours tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ wa respondire wega kwĩ higo ĩyo rĩ, ngĩrutwo ICU ngĩtwarwo ward. Hau nĩho rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wakĩhandlaga process yokire akĩnjĩra the operation was a success na kidney nĩ ĩraruta wĩra. Na nĩma ndarora hau kando tondũ mũndũ nĩ ĩkĩragwo kĩrĩa catheter ya mathugumo, ngĩona kĩbagi-inĩ kĩiyũru mathugumo wega, kumaanisha higo ĩyo inafanya kazi vile inafaa. Nĩ yarĩ a big relief nĩ tondũ yani nĩ ndakenire mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, there is no more dialysis. Tondũ that thing is very draining. Na nĩ makoretwo manduta nginya catheter ĩyo yarĩ haha gĩthũri-inĩ tondũ yarutirwo the night before the surgery nĩguo mamĩrutire. Rĩu koguo ndokĩra ndakora higo ĩyo nĩ ĩraruta wĩra rĩ, nĩ ũndũ warĩ mwega mũno. Tondũ the funny thing nĩ ona no mwĩke test icio ciothe na cikorwo ciĩ sawa, no mũthenya wa operation higo yarutwo head on, woka wekĩrwo ĩbĩire hau ona ũtarĩ ũrauma operating table-inĩ. Koguo ona gwĩkĩrwo kĩga kĩu na kĩrute wĩra, it's a miracle. Tondũ India ona mbere ya mwĩkĩtwo operation nĩ mwĩragwo ũguo, yani something he ũndũ ũngĩhanĩka higo ĩno twamĩkĩra rĩ ĩbĩire hau handũ ha kũmĩkĩra mwĩrĩ-inĩ waku tũmĩkĩre dustbin nĩguo meraga mũndũ. Na ndĩngĩcokio mwĩrĩ-inĩ waku? Ndĩngĩcoka nĩ tondũ yarutwo yathũka rĩ, surgeon ũcio anjĩrire ĩtanaga black. So there is nothing you can do na dispose to. Koguo ona gũkĩra wĩrwo higo yaku nĩ ĩrekĩrirwo na nĩ ĩraruta wĩra, it's a big miracle. Rĩu koguo rĩrĩa ndokĩrire ngĩkora nĩma nĩ ĩraruta wĩra na nĩma hena evidence ya mathugumo, I was very happy. Atĩrĩrĩ, kamũira ndona waku ekĩte atĩrĩ akũhengerete ndona rĩ, ke nĩ ekagĩrĩrwo maybe limitations cia maũndũ angĩka kana indo angĩhũthĩra before akũhengerete higo? Aca, no iria normal cia iria mũndũ agĩrĩire gwĩka ũtegũthiĩ ũkĩroka surgery. Maũndũ ta irio wagĩrĩire gũkorwo wĩ in fasting before ũthiĩte any surgery. Iyo nĩ common. Ndona ndakoragwo na restriction nyingĩ before and after. Maica make makoragwo me normal. Atangĩ develop any complications, maũndũ make makoragwo me very normal. Tondũ ta my mom aheire higo mũthĩ, aikarire thibitarĩ mũthenya ũmwe, the following day akĩdischargewo, na nginya ndawa iria aheirwo rĩ, aheirwo tu painkillers peke yake. Koguo yake yarĩ normal na hatirĩ restrictions aheirwo. Erirwo kĩndũ mũndũ eragwo rĩ nĩ anyue maĩ maingĩ, which is normal for everyone. Ona mũndũ wĩ healthy ũtarĩ na mũrimũ rĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩnyua maĩ maingĩ. Koguo ndona ndakoragwo na restriction nyingĩ ta ũrĩa ũraheo. Nĩ waheo higo. Mũtũrĩre waku na higo ĩno yene rĩ, okay, how does it operate? Like nĩ ũkũhũthĩra ndawa kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa kana nĩ ũgũtigana nacio tondũ rĩu nĩ wakĩgĩa higo kana gũcoka ũgathiĩ atĩa? Mũtũrĩre wa mũndũ wĩna higo ya gwĩkĩrwo rĩ, higo ĩyo ĩtũragio mũno nĩ ndawa. Tondũ ndawa icio cia kũ maintain higo ĩyo rĩ, wambagia gũcinyua kĩndũ 2 days ũtarĩ ũrekĩrwo higo ĩyo. Ũkũnyua ndawa nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mwĩrĩ-inĩ waku rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo white blood cells, na nĩcio cikoragwo cihana thigari cia mwĩrĩ waku. Wĩra wa nyamũ icio rĩ nĩ kũrigĩrĩria mwĩrĩ waku kumana na kĩndũ o gĩothe kĩngiuma na nja gĩta mũrimũ na indo ta icio ciothe. Kũmaanisha kĩga kĩerũ kĩngĩingĩra mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, mwĩrĩ waku automatically ũthomaga kĩndũ kĩu ta kĩndũ harmful kana kĩndũ kĩũru. Koguo rĩ, ũndũ wa mbere mwĩrĩ waku gwĩka rĩ nĩ kũgeria kũhũrana na kĩndũ kĩu. Rĩu koguo ũngĩaga kũnyua ndawa icio rĩ, mwĩrĩ waku ũkũhũra higo ĩyo ĩthũke, na nĩwona yathũka ũgũcoka
ta mundu utari na higo koguo ugucoka dialysis ringi koguo wambagia kunyua ndawa even before wikiritwo higo iyo na wona wekirwo higo iyo ndawa icio ugucinyua kinya riria ukauma thi gutire muthenya wa tuhu ati ukaga kunyua ndawa icio koguo ona ngerikava ona ndi urire-ini ndauma thieta mathaa makinya no nginya ingianyuire ndawa icio kuma hindi iyo nginya umuthi uyu nyuaga ndawa icio o muthenya nigetha ci sustain higo ira niguo cime sustain cigiriririe mwiri ndukahure higo iyo tondu ingiaga kunyua immunity yakwa ri ni gucoka normal ihure higo iyo imenine na yake menina ri nie gucoka dialysis wow no wekirwo higo haja yaku ya guthie kiro ni gucoka riu wega biu yes ni gucoka within mundu ekirwo higo ni ambaga guikara na catheter ni tondu ndagitari ni mageragia kurora higo yo kana ni iraruta mathugumo aria yagirire mundu ekirwo higo immediately ri mundu ucio anginywa mai lita imwe ri agirire guthuguma lita imwe anywa lita igiri agirire guthuguma lita igiri kumaanisha anything yenye unakunywa inaenda straight imepitia kwa figo inatoka vile ilikuwa koguo ni mathiaga makinotaga down gukoragwo na board na chart o wathuguma akandika agoka akandika uguo koguo ungiokire ward yakwa kwari na chart nene muno ya kuonania uria ndatinda ngithuguma ki uguo koguo ni mathia marorete uria higo yo correspond within 1 week no riu thutha wa wiki ri ni githiaga ithiete normal mwiri ukambia ku absorb mai riu makarora kana mwiri wambia ku absorb mai ni kiwango kiria mundu no mwagirire gukwa ngithuguma kana nikio we urathuguma baadaye niguo riu marutaga catheter iyo riu niguo ukwambia kuigua feeling iyo ya guthie kioro ni tondu wina catheter nduiguaga ikoragwo ingiritio nginya thiini wa bladder riu koguo mathugumo mahitokaga direct ndungigua feeling no riu riria ndarutirwo ndaiguiraga feeling kauga fani tondu ona ndirakaigua tu ngina ndagitagirira niguo ni ndirakwira ria mbere ndathuguma ndathekaga ku kioro yani ni andonaga it's a miracle ni undu did you explain feeling yo ndathekaga maithori no guiteka maraiteka it was ni undu wangenirie muno yo andu monaga tumaundu tungitari normal but once undu ucio wakweherera no umenye the importance of it koguo ni riria wa happenire ni ndakenire muno na ngino muthi uyu ni ngenaga muno ndona ni ndirahota guthie na ngeteithia normal tukirikiriria ndiramenya mathaa maitu ni mathiete muno no tutariria atiri maita maingi riria taringi wanyitwo ni murimu ta ucio muturire ni ucenjagia ukono wonaga arata taringi ni marakweherera tondu of course ndigwiciria hena andu ingi mendaga gukorwo makinji associate na mundu wina murimu fulani you know we kesi yaku yahanaga atia ni ukwehererwo ni arata ni kwehererwo wega ni kwehererwo wega tondu nona nginawe at that point wina murimu ucio ri murimu ucio mundu ena giko kingi mwiri ri ni akoragwo very aggressive alafu ni akoragwo na mood swings koguo nani ni mwenyewe ndiari welcoming tondu ona ta mami ringi twi guku nyumba ni ngumwariria uru kana ringi ukore ona ringi ndawa iria ndiranywa ngamwira ndikunyua yani I was very aggressive na maundu ta mafundu ni okay kawaida ya andu mangiona murimu ni uteithirio muno na murimu uyu titora thira andu ni mahana ta meyeheria koguo ni manjehereire which is normal ni ndikuaga mundu but ni manjehereire no by the grace of God ni ndagire well wishers makinyitirira na matikire manoge wow riu ri muturire ukoretwo uhana atia kuma riria wauma India ni ugucokereria wira-ini maundu maku no mali riu ni marathie na mbere wega kuma ndauma India muturire ndukoretwo wi moru ni ngoretwo ngicokereria wira-ini wakwa wa DJ uguo kahora ni ngoretwo ngika events ta ni njokereirie mohiki-ini album launches maundu ta mau uguo ni ngoretwo ngika koguo basically muturire ni ukoretwo ucokete normal tondu ati riu ni nguhota kwiruga
kũrugĩra kĩndũ gũkũ nyũmba nĩ nguoya nguo ciakwa hũre ũndũ itahotaga aka ingĩigua thaa ici nĩ nguma nginye taũni njĩke shughuli mbili tatu nĩ ngũthiĩ hũthĩre matatũ maisha at least nĩ macokete nomo bata tu nĩ ndirikane mathaa ma ndawa ndawa cinyuagwo na mathaa angĩkorwo werirwo ũnyue thaa ithatũ yakinya wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ndawa icio ndwagĩrĩire kũhĩtũkia kana ũtĩrĩrie no nginya ũkorwo nacio koguo niĩ ingĩmenya nĩ ngũthiĩ handũ rĩngĩ thaa ithatũ ngore itacokete mũciĩ nguaga ndawa icio nĩguo yakinya rĩ ona rĩngĩ angĩkorwo nĩ arata twĩnao rĩ niĩ no maĩ nguoya nyue ndawa ciakwa twendere nĩ ona nĩ njokaga ngauga nĩ kũ-renew living license nĩ tondũ ingĩaga kũnyua ndawa icio nĩ kũmaanisha higo ĩyo nĩ yakira na ona yakira nĩ ndona thĩna koguo no nginya tarĩu niĩ ngoragwo nĩ setete alarm rĩngĩ tondũ niĩ nyuaga 9am rĩngĩ itegũthiĩ handũ rĩngĩ no oversleep tu nĩ setaga alarm ya 9am yakinya ona ndĩ toro yarĩra kaba njũkĩre merie ndawa njoke toro koguo no nginya ũkorwo wĩ strict na mathaa ma kũnyua ndawa. Wow. Haya, in 30 seconds no nyende ũkorwo ũgĩcokeria hi arĩa magũkorirwo magĩkũnyitĩrĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo yaku ngatho. First and foremost nĩ my mom nĩ tondũ nĩ njugaga nĩ aheire kĩheo kĩa goro mũno kĩheo mũndũ atangĩhota kũgũra tondũ mũndũ gũkũhe kĩga gĩake rĩ basically nĩ ta gũkũgaĩra muoyo wake koguo nĩ akire ũndũ mũnene mũno ũndũ ti andũ aingĩ mangĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ndũraga indebted to her nĩ tondũ njugaga second chance ĩno ndĩnayo mũno nĩ ũndũ wake nĩ tondũ ona nĩ ingĩakorirwo na mbeca icio ciothe na njage mũndũ wa kũhe higo ĩyo mbeca icio citingĩandeithirie koguo nĩ andeithirie mũno na harĩa arĩ atũre mũrathime mũno nĩ Ngai na atũre matukũ maingĩ. Mũndũ wa kerĩ nĩ Betty wa Macharia ũcio njugaga nĩ the sister I never had nĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire mũno na ndarĩ andĩkia ndarĩ anoga ona rĩrĩa ndamũgiaga ngĩrega gũthiĩ thibitarĩ na kĩ hakũgaicoka akoragwo nani akaningĩrĩria tu so I thank her so much atũre mũrathime we na family yake. The other person nĩ Karangũ wa Mũraya ũcio nake ona nĩ ndiga nĩ ona nĩ tũcemanagia nake nĩ ngarigwo nginya ũrĩa ingĩmwĩra nĩ tondũ nĩ nyonaga process ĩyo ya gũthiĩ India maũndũ mbeca icio ciothe nĩ ona ti rĩmwe ndanahũrĩra Karangũ thimũ ngamĩra Karangũ ona ndirĩ na rent naki ona rĩngĩ ndekwĩra andũ online ũkona nĩ akũrĩhĩra nyũmba ĩyo nĩ akũgũrĩra irio maũndũ ta mau ona tegũtinda akĩra andũ koguo nĩ mũndũ very supportive na njane ĩyo ya India nĩ erutĩire agĩũka nginya kũnyona na wona ti mũndũ witũ na nĩ arĩhire ticket yake kuma Kenya agĩũka kũnyona India ũcio nĩ ũndũ itakanariganĩrwo na nginya ũmũthĩ ũyũ no ani supportaga rĩrĩa egũthiĩ India nĩ ngũmũtũma ndawa na thiĩ andehere rĩrĩa ndakwama nĩ ngũmwĩra na ndeithĩrĩrie koguo I really thank him onake atũre mũrathime mũno. The other person ingĩenda kũthank nĩ my dad onake nĩ ani supportire and my fans akwa othe fans a DJ Triple nĩ mani supportaga ona kwĩ angĩ ona rĩngĩ ona thaa ici rĩngĩ ona itegũtinda ngiuga nĩ ndĩrabatara mbeca cia ndawa kana ũndũ ta ũcio nĩ ũkuona mũndũ tuoka inbox akwĩra I know bado unatumia dawa nataka nikusupport ununue maybe a few drugs thengiũ mũno kwĩ acio othe arĩa othe mana ni support whether nĩ na mbeca whether nĩ na rĩngĩ encouraging words maũndũ ta mau kana ona mahoya mũtũre mũrĩ arathime mũno I really appreciate it na Ngai atũre amũrathime. Amen. Haya na 30 seconds ndũgakĩrie tarĩria mũndũ ũcio ũturagwo nĩ handũ akahũthĩrĩria tondũ nĩ watwĩra we nĩ warĩ na mũhũthia mũno ndũkamaĩrĩrie mũrimũ ũyũ wa kidney ũngĩmenyeka narua nĩ ũhotaga kũ-reverse ũngĩkorwo ũtathiĩte end stage koguo nĩ wega andũ mathiage check up nĩ tondũ mũrimũ wa kidney ndũrĩ symptoms ũgaciona rĩrĩa gwĩ too late ũguo nĩ wega ũthiage test ũndũ funny nĩ atĩ no ũkorwo wĩikarĩte hau ũreigua wĩ normal na nĩ ũrathiĩ kĩoro ũrera wĩ sawa na rĩngĩ mũrimũ waku wa higo nĩ hĩndĩ
urathi ugikuraga ni wega uthie thibitari uthimwo kaba uthimwo wikore wi sawa ukira weterere nginya riria guthukire. Wow, DJ Triple. Tukirikiriria ri, no nyende watura riu ni ucokereirie mawira maku. Hihi mundu angenda gukuona gukuhengera wira agikunyitia atia? Mwena wa Facebook, ndina Facebook page etagwo DJ Triple. Ugithii hau no ni inbox no uko ukinginyira kana no uhuthire namba ya thimu ugikona igongona uri yothe urenda service ya DJ kana ringi ungienda kuni support kugura dawa because they are very expensive. No uhuthire namba yakwa ya thimu nio 0712 383 479 0712 383 479. Wow. Asante sana ni ndo agwitikira gukorwo kiaraniria na ithuĩ. Karibu. And we are wishing you all the best maundu-ini mothe. Yes, na ngatho cia mwanya muno mwiroreri ngwihoka ni wagikorwo ugigithoma maundu meri kana matatu megie murimu wa higo. Na ngihoka we ni wagikorwo ukiendi ukitwo erwo ati ni wega ugikoragwo ugithia check up ti ati ni tondu wi murwaru no getha ugakorwo ukimenya hihi ugima waku wa mwiri ukihana ta twiragwo kaingi na kaingi ati ugima wa mwiri ni kirathimo na koguo riria uraigwa nduraturwo ni handu ugakenagira Ngai muno muno makiria tondu ni wakigwa hari andu magikoragwo magicafa ni undu wa mirimu igitiganite na ngikihoka ni wakorwo ukigithoma na ni wakinyita maundu uria magikoragwo makihana na waigwa ni uraturwo ni handu ndukamairirie ugathi gugikorwo ukirorwo nigetha ndugagikorwo ni murimu urethegia na ugagicoka gukorwo gikorwo ugikineneha muno muno makiria gucokeria ngatho cia mwanya niwe uthiaga na mbere na ukorwo ugikirorera guku channel-ini citu Castro Media Gikuyu Flavor Media tugaukenerera muno muno makiria tukwiraga we niwe utumaga tukorwo tukihungura kundu na kundu tugaikumenyithia uria maundu makihana no muthi tuma na rugano rwa mwanya rwa DJ Triple na ni agikorwo agikiaraniria na ithuĩ mwena uria ungituma na mundu uikaine ta Castro muthi niwe uma director witu ndimucokeria ngatho cia mwanya muno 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 makiria ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na nginyagia hindi iyo ingi asanteni sana tunawapenda.